Thutha wa gũkaya kwa ihinda rĩa mĩeri 2, thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie thũgũrĩ ya ũgũri na wendia wa cuma ngũrũ, ona gũtuĩka thũgũrĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere rungu rwa watho na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ wabici ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ahũri biacara megũbatarania kwĩyandĩkithia werũ nĩguo maheo marũa. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i akĩhinyĩrĩria thirikari ndĩgwĩtĩkĩra ũthũkangia wa indo cia thirikari ũthiĩ na mbere. Kwĩrĩkanĩte endia 20 no makoretwo na marũa ma thũgũrĩ ĩno, na angĩ matanyihĩire 3,900 makamĩtwarithia mũgarũ na watho. Matiang'i akiuga wothe ũkũnyitĩkana akĩagarara mĩtaratara ĩrĩa mĩgathĩke nĩ egũkinyio igoti-inĩ na ahingũrĩrwo thitango. Kwa ihinda rĩa mĩeri 2 thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩrũgamĩtio kumana na ũici na wanangi wa waya cia thitima mwena wa Imara Daima, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie bũrũri wothe ũgĩe nduma kwa ihinda. Titherũ nĩ tũmakaire mũno na tũgakaĩra kinya bũrũri president na atongoria othe a thirikari mahote kuona atĩ andũ aitũ mena thĩna mũingĩ mũno. Tumetengeneza mikakati mingi sana na tumepatia the Metro Council. Tunauliza serikali tuitikishe tu we implement that. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai, maabitha a rũhonge rwa ũthuthuria, rũhonge rwa ũngania wa magoti, hamwe na anyiti itemi thũgũrĩ-inĩ ya wendia wa cuma ngũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.